Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV o haria urejetekeria gunyiti ogeni thiini wa ceceni ino o haria tugithiaga na mbere gukurehera mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyane na ngihoka ati wi thayo wa mwathani ugithi na mbere gu subscribe thiini wa ceceni ino tugithie imwe kwa imwe nginya mwena wa Facebook kuria riu mundu gwitu Mary Lincoln ni akoretwo agitiga ndomereri o iria gitumite andu aingi muno moke gukomenta hau thutha wa comment icio hamwe na aria makoretwo magicomment thiini wa post iyo ni mundu ugwitwo Karango wa Muraya MC ni ukimoi. Alright, Mary Lincoln ri muthenya uyu ni akoretwo kiaririria undu o uria andu aingi makoretwo makirelate na story ciake iria cikoretwo hau thutha no tugikwenda tugiciariririe ni tondu ni maundu mahituku na maundu mahituku ri tukiraga kwi andu makiuga ati mai matikiaga kununga kana mai maira matikiaga kununga no ningi tutikwenda matunungereria ithuĩ tondu ri tukiugaga atiriri yakipita yamepita tugange yajaya. Ro mundu gwitwo Mary Lincoln ni agitigite ndomereri ino iria akiugite ugikona ati nducemanitie kana nducemania na magerio ugikona ati nducemania na magerio muturire-ini waku ukamenya mwijira imwe na sheitani. Ucio ni undu uria Mary Lincoln akoretwo akiuga hau ati ugikona ati ndunacemania na magerio muturire-ini waku hau na hau ukamenya ati mwijira imwe na sheitani. Alright, na hau no ho mundu gwitwo Karango wa Muraya akinyite na gakorwo akiuga we makwa aga makiri maingi tondu akiugite we makwa aga makiri maingi na ningi ndena kirerio hau tondu Mary Lincoln ni arokiria basi aroka kumiriria mundu gwitwo Karango wa Muraya o uria turakionire Karango wa Muraya arakorirwo akigerera maundu maritu kumania muthenya uria wa Jeff Mwathi o haria akoragwo akiariririo maundu ma paybill na maundu mangi maingi tutikwenda kumagweta aha no ningi ni okite Mary Lincoln akamacokeria akauga basi umenye you are not in the same direction kana gaitu. Alright, macio maundu maria Mary Lincoln akoretwo akiaririria kana agicokeria mundu gwitwo Karango wa Muraya o uria ugite ati makwa aga makiri maingi maundu macio mo tukoretwo tukuhaririria thiini wa ceceni ino itu ya Just Kenya Official ndukoma mitambo-ini tugukorwo tugicokia thutha wa kahinda gatari karaya.